Ritana riri rikitio ni kiama gia kuramata muthako uyu kia WTF hindi ya giikaro gia gutariria arimu na aciari bata wa kuhimbiria muthako wa taekwondo mihang'o iria itabaneirio thukuru-ini wa Maifin uria uri Utawala guku Nairobi. Guku tukite ni undu thukuru ni cirahingwo na ni turenda gucokaniriria ciana cia itura riri ni undu wa mieri ino iri megukorwo me mucii. Ni turenda kunyitirira ciana ici citigecirie gwika maundu moru riria cie micii ni undu wa mathaa macio gukorwo me maingi nigetha riria twatindania nao nginya hwaini mundu akiumira thukuru arikoragwo ari munogu na ndangiciria guthii handu hangi. Angikorwo muthako uyu no ukuruhanio mathako-ini ma mathukuru, mwarimu waguo Ndung'u wa Ng'ang'a augite arutwo ni mekuhota kwigitira kumana na mogwati maria makoretwo makimagumira. Ni ingioria nginya thirikari nene Ministry of Education ihote kurora muthako wa taekwondo wikire karikalamu-ini ciao ni undu wa self defense ya ciana tondu ntuona ciana uria ciekagwo mitugo miuru ya kunyitwo kia hina na ona gutekwo nyara no mangihota gukorwo moi uhoro wa self defense no maundu ta macio no mathire guku bururi-ini. Indi mbere ya gutacukia ikinya riri thirikari cieri ni irorio kwambiriria na kwambika muthingi wa iharo cia kuthakira. Challenges iria tukorwo nacio ni gutuika ciana ici riria cirathie mathako nja maita maingi aciari ni maremagwo kuriha na mangikiremerwo na ni urenda timu ithie ucokaga muhuko koguo makoches rimwe ni makorwo magithie hathara nene muno ya gutwara ciana nja na ni nguria aciari aria makorwo na ciana mithako-ini wa mithemba yothe makahotaga kurihira ciana icio. Kuringana na mwarimu munene wa thukuru wa Maifin augite athaki aria mathakaga muthako uyu thukuru-ini uyu ni mari megutha mitugo miega na gitio gia gikiro kia iguru. Riu ndirenda kumaencourage na aciari aria angi matena ciana ciao igithaka no wirutire ugurire mwana waku uniform no kamurekagiriria especially ihinda riri ria holiday na ni tukumaruta maundu maingi to muthako tu wa taekwondo tukumaruta maundu mangi maingi discipline wise utheru na maundu mangi maingi. Handu-ini ha Inooro TV iharo-ini ritwa riakwa ni Captain Festus Lang'o.